Thutha wa mageria meri makuhagura governor wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza Guthata, MCAs kaunti-inĩ ĩno nĩ macoketie rĩendekithia rĩrĩ rita rĩa gatatũ. Rĩendekithia rĩrĩ rĩatemanirio nĩ MCA wa Guthukio Zipporah Kinya. Kawira nĩ akuruhanirio na ũhũthĩri mũru wa wabici na kĩgĩna amwe na kũhũthĩra ũru indo cia kaunti. The governor has grossly violated, among others, Article 10, 73, 201, 226, 5, and 232 of the Constitution, Section 8, 12, 13, 1, and at 5 of the Leadership and Integrity Act 2012, and Sections 45, 2, and 46 of the Anti-Corruption and Economic Crimes by engagement, conveyance, all in, and or complicity in the following. 1. Oho Kawira no akuruhanitio na mahitia maku wako gukorua amurete aikariri ite abo ditiganete alini hamwena ya ogania wa magoti. Use of manual payroll to pay personal emoluments amounting to Kenya shillings 102 million and 102.94 million, that is 3.1% of the personal emolument costs, contrary to section number 676 of the county financial accounting Gatagatĩ-inĩ ka maya na mahĩtia mangĩ, ningĩ no kwĩrĩkanĩte Gavana Kawira nĩ ateanirie kwamũrwo kwa mwandĩki wa kaunti ategũkuruhania kura cia MCAs, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Siku ya Alhamisi kura zikipigwa na waheshimiwa wa bunge hapa, tunatarajia kama kura zitapatikana 46, hoja hiyo itaweza kupitishwa na kuelekea seneti siku ya Ijumaa. Kutoka hapo mambo ya seneti yataendelea kutoka siku ya Ijumaa wiki ijayo. Hongera kwa mover wa motion kwa sababu the kind of evidence ameleta saizi is what we call overwhelming evidence. I hunch the EACC and other bodies to come urgently investigate. Mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku, Kawira ahonokirio kũhagũrwo nĩ mbunge ya Senate thutha wa aingĩ a masenata kwaga itũmi njiganu cia kũmũhagũra. Ngiribu Tera, Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.